Yo, there's a boy. Joyce wa mama. At least there. Oh, yeah. Joyce wa mama ni muini wa nyimbo cia gutara andu. I know her. Ni araingirire irima ringi. Hebisa era trend. Joyce wa mama. Mena MC Gitoero. Haya oyo mo witu. Manyitanite moko. Ala. Atene magia ndugu. Kwa serade kwa ndugu mwaki. What a good way to start the year. Broga simandikite wega muno hau at Joyce wa mama has now finally settled with MC Gitoero. Congratulations. No warora bisa icio sina problem. Ona akenda menya anyitite u. Ne maroneka ne marakundite for the better part of the day. Parega matethani gabare gaka. Matirathi ate kamwe. Warora bisa ciake na Gitoero ri. Uria manyitanite moko ri. Matire hamwe. Ona matiwe me hamwe. Riu thina uria andu maramoria atiriri. Joyce wa mama. Mundu Gitoero marakorwo matigana mundu wake. Orego. Gitoero na mundu ungi. Aretwo Magi. Oh, haya. I don't know. Riu nake enda manyitane na Joyce. Na no Joyce nake. Njerega gwiko Kihibrania. Ginya keina rwipo. Riu arorio atiriri Joyce wa mama. Seriously wacoka he mundu watiga mundu muoyane. Wemaga muthikiriria na mwirori wa Miaki na Mĩmbi TV ngwiraga hano ho mucie wigwe wi mucingitwo muru wa Kimani. Riu thutha wa mbica ĩno ya Joyce wa mama na MC Gitoero igwithie nenda-inĩ kana gwi trend muno ũrĩa wa Facebook kana njĩra ĩgwĩte na njĩra nene, andũ mautĩte mawoni mao maingĩ ngwenda gũthomera nĩguo maũndũ matigakiume kanua-inĩ gakwa. Tũkuona KW akauga atĩrĩrĩ, my respect for Joyce wa mama is now gone. Akirakara nikio hihi tukona mwihaki buroka wa atiriri hiki kimzee na mdomo no mushene tagitumia ndinike akiruta marakara kumake hihi tukona ngegwetwa choka wa atiriri huyu MC simpendi. Mzungu alienda kunipea namba akamkataza ati instead MC achukue yangu atampatia. Huyo mzungu alijam huyu na wivu ni pitho. Akiruta moni make kuigana makiria akigereire haria. Moni maku ndine mariko kapu ino ni kuweza kana ni kugwa. Comment hau thina tukiwa gushare Miaki na Mĩmbi TV.